Gatagati-ini ka mweri wa ĩtatũ mwaka uyu niguo mathukuru mothe guku bũrũri-inĩ mahingirwo kũrũmĩrĩra gũkinya kwa mũrimũ wa COVID-19. Aciari na andĩki a mohoro, Minista wa githomo Prof George Magoha augĩte ũgima wa mwĩrĩ wa arutwo nĩguo wa bata mũno ihinda-inĩ rĩrĩ, akiuga kũrũmĩrĩra ũrĩa namba ya arwaru ĩrathiĩ yongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, aciari mathiĩ na mbere na gũthomithia ciana ciao cirĩ mĩciĩ. Forward, the government wishes very strongly to urge parents and guardians and caregivers to continue providing guidance to their children as they learn from home, including supervising their studies from broadcast. Magoha ni ugĩte gũtirĩ thukuru na ũmwe ĩrĩ tamu-inĩ ya kerĩ, kana nĩ ya mũndũ kĩũmbe kana nĩ ya mũingĩ. Oho akiuga aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩario ya kũiguithania ũrĩa mathomo magũthiĩ na mbere thukuru-inĩ icio. I said every school shall remain closed, private, public, faith-based. That is the situation. If your definition is that since they are teaching their people online, they are in second term, ushindwe kabisa. So all this noise of saying, well, you know, they are charging this, they are charging that, go and negotiate with them. When you decided to take your child there, nobody told you to take your child there. Ciũria nyingĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria nĩ kana ciana nĩ igũcokera kĩrathi kĩrĩa mũndũ ararĩ mwaka ũyũ, na ningĩ kana igeranio cia kĩrathi gĩa kanana na gĩa form 4 nĩ igũteithio kana ca. Na kamĩtĩ ya andũ kenda ĩrĩa ĩrombĩtwo nĩ thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũharĩria riboti ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo na mendekithia ma ũrĩa rũhonge rwa gĩthomo rũgũtwarithia mathomo mahinda-inĩ maya ma mũrimũ wa COVID. It means, like I said before, if it means that they have to come back to school early in the year, to start the year all over again, so be it. What do you want to do about it? Would you rather allow about 20,000 to die so that you open earlier? How are you going to select that 20,000 or 100,000? How are you going to select them? Because to us, the life of one child is more important. So rather than thinking about so much about exams and learning, teach the child what you know yourself. If you are a headsman, it may be very good if you go and show your child how to milk a cow, the way I was shown the other time. It's very important. I used to go to the shamba to dig. Who do you think you are that you don't want your child to dirty his hands because, oh, there is an exam coming? And skilling the child does not mean going back to school alone. Thukuru itiganĩte ikoretwo igĩtabania mathomo nenda-inĩ cia kĩrĩu, ĩndĩ kũrĩ na arutwo amwe kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo matagũthiĩ na mbere na mathomo mao nĩ gũkorwo matarĩ na ũhoti wa kĩmũtambo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe ũrugarĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi matiganĩte. Riboti ĩno ĩtanyĩtwo gũkarekererio mbere ya tarĩki 4 mweri tũkĩte, no nacio thukuru iratanyagwo gũkahingũrwo kũringana na ihinda rĩrĩa rĩanĩrĩirwo nĩ Magoha mweri mũthiru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.